Na tondu rumanaga na ndo gitumi kia mundu gwika undu kana ndui uhoro ucio ni wa ma ni mwihani ni ngumukania. Amen. Agoshorete. Leo marito amekuwa ni masheji kuma mothe ni minister Joyjane Kabisa. na ni minister munini tondu okay miaka ni minini tondu ni minister wa miaka 18. I just turned 18 last month. Agashokeria gaiga at least mimi ni raia. Agashokeria gaiga muno tondu nani najua hana andu ngoro ciao ciina mapoleni njokeria Ngai ngatho muno na nijui no mukorwo mukirigwo ni kii gitumi kia Joy gukorwo akirira kuma riria nyingirire guku ni tondu aciari akwa ni aira ministry no yumite handu haraya bara ni huritwo nyingi ni undu wa ministry no na njokeria baba witu ngatho my dad Daddy Chance Ngai Maithori ucio Arathimwo. Ndirikanaga tukiambiriria guthondeka ministry ino he kiundu kiumirire kiundu kiari kiritu muno na ngira baba witu Daddy nie ndingihota guthii na mbere na ministry ni ane mabiu tondu ngoma ahitite na miena yothe Ahotirwo. na ni kwariria andu aya online kajini temere inyue murumaga ministers muti maria tugeragira ndi mwana munini muno wa miaka 18 no maundu maria tandomena Chikaze ndu watuika minister. Chikaze maundu maria ndanacemania namo he hangi ndahonokirio ni muthuri uyu ndikana ndikumera ona tondu thaa ici twarikia haha no mekwari tigana muthuri uyu ni arutire mbia ciake kuhonokia tondu maundu maria mangi atwarirwo online maheni ni manene muthuri uyu ugwitwo Kinyua wa iratu akiruta mbia ciake Ngai amuhuthirite ahonokie kuri mbara kuma kwi mbara iyo Ngai wa moyo akurathime. Amen. Aguturie muno. Amen. Ini murumaga ministers ifoko kianyu kiho Ngai wa moyo ni amuonaga. Amen. Na tondu urumanaga na ndo gitumi kia mundu gwika undu kana ndui uhoro ucio ni wa ma ni mwihani ni ngumukania kanua gaku gatikana rute kiugo kiu utari na uma wondu wikirire na tondu mundu ucio ni itiriirio maguta ni Ngai reke ahurwo giboko giake ni Ngai akorwo ni ahititie muno we nduri na hinya wa kuhura ni ndita Joyjane giboko giakwa kina Ngai na we wahura ekwamba gukuhura we atahurite atanginyirite tondu after all maguta me iguru riaku maguta me iguru ria ndungata ici tia maguta na Ngai ni gutwara haraihu njokeria andu aria manyitirire ngatho Shiro wa GP ndimucokeria ngatho muno baba witu Daddy Chance inyu mwanyo no mukamenya ndugamitio haha ni hinya wa Daddy Chance na muthuri ucio ni kuga twina nake miaka 3 na ndire ndamuona akoragwo USA na ungiona muthuri urahota kurunga mitugo ya mwana wa muiritu na ndari hakuhi nake muthuri ucio ni wa bata ucio ni we unugamitie haha Ngai wa moyo akurathime muno Daddy ni ngwendete muno ngoro ino yakwa ni kwendete njokeria aciari akwa ngatho mam na Daddy niki matanaga ithanya no ubatie kugeithania ukaiha ni minister ini minister njokeria aciari